Toria Charles Gikuga Kariuki aratariria. Ekuwirwo ere ya uici nio marathetwo na kuragwo ni muikari umwe uria urari na marua ma gukorwo na mucinga riria marahofaneirio makiia indo cia ngari nyumba-ini iria ikaraga Githunguri. Ni kwenda mekwendaga kuiya ngari guthinja ngari ya neighbor haha itura ni mekurutanitie mabati na makarutania kundu kumwe na twakora ni matina korwo marikiriirio horo ucio. Komanda wa borithi wa Kiambu Paminas Kioi augite yuma batoni ya mikoraina iria ekwambite kwagagia kombori na gucoka gukura indo cia ngari cia aikari. And the two of them have been fatally killed, while two have escaped to other areas, and we believe they have also escaped with injuries. I can see that this is an act which has been taking place within Githunguri area, and not only Githunguri, we have other areas, but for this particular one, they have been vandalizing vehicles within Githunguri area, and most of the spare parts which they steal, they move with them to Kirinyaga Road where they are selling them. Aikari marauga ni makoretwo makiagagio ni mikora iria iratua micii na kuya na ni magathiriirie borithi gwitika ikaya riao na ihenya. Cia uici na andu kwananga indo ciene. Na riu ni turaragia thirikari ya guku kana no ituteithagie tukorwo tugiteithika makiria tondu ona indo cia migunda ni ciyagwo na maundu maingi makahapeni guku. Ni thengio thirikari ni undu wa kunyita andu ta aya marananga indo ciene. Koretwo magitwagagia tukaigua inegene ona angi makaiyaga ng'ombe guku uguo na makohoraga ngari ona gwi kundu na guku gutatigagwo ngari tondu andu wa utuku guka makohora maguru makohora ngari. Komanda wa borithi Kiambu ni arutire mukana mikora iria ikoretwo ikiagagia aikari matura-ini mari Muru, Rari, Kiambu na Thika, akiuga mboto cia ugitiri cirecemba kuhurana na ekinai. I have enough resources and I have also enough personnel to deal with them, and we are not going to condone this kind of menace at all. I would also like to give warnings to those also the border operators who are operating using knives, stabbing people and snatching people phones, especially within low areas of Katongora and Mutonya. We have another syndicate which has been operating within Nijunja, Kiauria area, and another syndicate now which is operating in Thika. We are out for them, and we are not going to relent until we clear this menace. Handu-ini ha Inoro TV kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Torio ku kaunti-ini ya Kiambu mubango wa gwaka demu ya therereka gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya muhuro ni yambiriirie. Kuringana na mubunge wa gicigo giki, aikari ni magitanaga ikaro na kambuni ya utabia wa mai ya athi na magetikanira demu yo yako. Karo Kinyugo wa Mwaura niwe wina ripoti ino. Kuringana na mubunge wa gicigo gia Gatundu ya muhuro, mubango wa gwaka demu ya therereka ni wambiriirie, guku akiuga kambuni ya utabia wa mai ya athi nigitenaga ikaro na arimi na ikaria matura maria makuhutio ni demu ino na magetikira waki uyu uthie na mbere. Maundu maya mothe mekagwo kuringana na kuiguithaniria, na nikio wona tugwitite arimi othe na ni matuhe go ahead ni migunda ni matuhe go ahead ya uthikwanjia gwika uthuthuria wa mbere wa kiambiriria tondu maundu kiria mekite ni ati rimwe ndeto ni ithia ikongithio kaheana ndeto iria itari cio tondu mucemanio uria tuma naguo twaiguithanirie na arimi acio othe aria mauma kuo na masaina na gutiri murimi ona umwe wakararania na uhoro wa damu. Ona gukiri oguo aikari aya marauga ona angikorwo ni marenda kugia na mai hari bata guthingata mutaratara uri no theri gwakinya ni kuri haria maguthamio migunda-ini yao kuria gugwakwo. Tukwatiri mirihireri mihene turarwa muno ya demu yo okuri baba kana yo becha tulu na taitu no wanyita roshi sodu aneo mudu ni mudu mudu shida na milioni 5 nana nasa kwa mwana kila milioni 5 Anja, na we becha ne koma. Becha ni sesani. Ego da maha tutigishega. Oko tiuguo, thikari eko eno ne handu guturia kamugunda. Na kugura mugunda. Handu kunege handu becha kajire. Mbere ni mundu uria wothe utari na taito. Aroro na njira eki. Nigetha aria mena taito ni matigakineo. Bia tucoke tuiguage ki. Mugunda ni wathire tuke tuwirwo ikai atia. Umirai.
koguo ri ni hakwa ndiraregana nayo no mutaratara wiki atia urumiro na njira ria yagirire to damu turamenya ikonina migunda ya andu 50 iteithia andu milioni na kindu koguo ri maendeleo mokaga hindi ya murani na andu aria nini marahuthika magateithia andu milioni nyingi. Aikari maugite maikaraga magumirwo ni unyihu wa mai na waki wa demu ino ni uguteithia kwarahura urimi na mawira maria mangi marabatara uhuthiri wa mai. Tutigita mahaite muno nginya tukagira kundu kunene muno. Nie kwaja ha niho hakwa na nie ndironaga mai. Taringi taruinde ukorare na riua inene turona aringi mai he wiki rita rimwe kana maita meri na nona ringi wonete mai wiki rita rimwe kana maita meri ringi ni ukuna ni uratheneka tondu ringi ni mwahura nguo mwena mahiu murahe mai na mai maria turetha umuthi ti mai ma guthie Nairobi ni mai ma guku ma kunywo ni andu a Gatundu ni ndirahaga na riu na kwina damu na itiratuhe mai na itukinya tugithe damu citu iria cigutuhe mai. Demu ino ni imwe hari iria Demu ino ni imwe hari iria thirikari ya Kenya Kwanza iranire gwakira aikari niguo kuhurana na maruru ma ng'aragu riria mbura yaga kura. Ngiribotera Inoro TV getwa Karo Kinyugo Mwaura. Thegio Karo ni ripoti ona riu tukirora county ni ya Kajiado thirikari ni igite keheri-ini ciringi bilioni 4.3 iria ikuthika ta marihi kuri family na andu aria mathiete hathara imwe kana nyingi ni undu wa tharikira cia nyamu cia githaka kuma mwaka wa 2018. Murugamiriri munene wa ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS niwe Erastus Kanga ariti ari county ni ya Kajiado kuria augite KWS ni iri na ni kuruta mwerekera wa marihi macio. Waithira wa Drought niwe wina ripoti makiria. Tharikira cia nyamu cia githaka makiria kaunti-ini ya Kajiado ikoretwo ikiyumiria mahinda kwa mahinda na gucungiriria hathara kuri aikari aria kaingi mehokaga mahiu gwetha umithio na magacoka magatharikirwo ni nyamu. Maafitha a ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS matongoretio ni murugamiriri munene Erastus Kanga mari thukuru-ini ya muthingi ya Sunde kaunti-ini ya Kajiado irathiro igongona-ini ria kuruguria rugiri rwa thitima rwa kurigiriria njogu gutharikira arutwo me thukuru na kwagagia mihango ya mathomo. Watoto wakija shule wanakutana nao asubuhi, ndio inabidi mtoto arudi nyumbani, na kuna wakati mwingine wanastuka mpaka wanashindwa kuja shule kwa sababu kwa siku kadhaa. We came in because of a call that came from the school that when it gets dark and elephants are roaming around, the pupils are distracted from concentrating in their classes. At least shule iko na security. Tunajua ifensa hawawezi pita maana hawawezi guza ile iko na stima. Ona kuria uguo munene wa ruhonge ruru ena ripoti ya mwihoko kuri family na andu aria manatharikirwo kana gutungio hathara imwe kana ingi ni nyamu cia githaka kuma mwaka wa 2018 kuona thirikari ni iranire kigina kia bilioni 4.3 gia kumariha. The government has cumulatively been assessing all the claims that have been coming in. Right now we have accumulatively been able to assess up to an amount of 4.3 billion, which is more or less like the money that we need to plug and be able to pay everybody across the country. And recently we are informed that the government is working very fast to ensure that it is able to honor that promise. Kuringana na ruhonge rwa KWS, tharikira cia nyamu kaingi gumagira miena imwe ya county cia Laikipia, Narok, Marsabit, Kajiado na kungi kuria kuhakanite na mititu. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waithira wa Drought. Thegio Waithira wa Drought tugithi na mbere arimi kuma matura mamwe ma gicigo kia ubunge kia Ndaragwa ni moretio kuhanda na kuhimbiria mimera iria itiragia riua niguo kuhurana na ng'aragu. Mubunge wa Ndaragwa George Gachagua augite wagi wa mbura ya kuigana utumite arimi kwaga irio cia kuigana na kumatua njararuhi. Gachagua oho ni oritie aikari kwenja thiranga cia gutega mai ma laboratory Peter Mwangi aratariria. Mubunge wa Ndaragwa oritie thirikari yambike mitaratara ya guthomithia arimi bata wa mimera iria itiragia riua inene niguo kung'ethanira na ng'aragu iria magumeire. Tarere ni guhoya thirikari riu oria kwari na extension officers mekirire manani andu acio moke matuteithie ati kwina climate change ati ntukwanjia gukuria irio iria irastahimiri ukame tondu ciekuo
na nĩ njũĩ twona maĩ na mbegũ iria njega cia irio icio cia kũmĩrĩria ukame nĩ njũĩ Ndaragwa matikaigua rĩngĩ tũkĩenda tũkĩoya irio. Oho no orĩtie arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ, akiuga wagi wa mbura ũtũmĩte aikari aingĩ kũrũthĩrĩria ũteithio wa irio. Gachagua na MCA wa Ndaragwa ya gatagatĩ Mwangi Kagwe marĩtie hĩndĩ ya ũheani wa irio matũũra-inĩ matiganĩte ma Ndaragwa marĩa mahatĩrĩirio nĩ riũa thengia ya icigo imwe cia Nyandarua gũkorwo ikĩamũkĩra mbura. Nĩ wega rĩu tũthiĩ kũrĩ irrigation fed agriculture, tume kũrĩ rain fed agriculture, na nĩ ngugeria yothe ndahota na thirikari ĩno ĩrathikĩrĩria andũ tuone atĩ Ndaragwa nĩ kwagĩa na a lot of irrigation programs. Demu ya Pesida no tuhoe ituĩke fast track ĩteng'erio na ihenya nigetha arĩmi aya maraheo irio kana aciari maraheo irio ma make sure atĩ demu yo nĩ yenjwo nigetha atĩ igũrũ thutha wa maũndũ mau mothe nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩhe irio citũ na tũhote tũgĩteithia nginya macukuru maitũ. Munini wa komishina wa Nyandarua ya rũgongo Walter Ngaira augĩte ũthuthuria wonanĩtie atĩ ciana nyingĩ nĩ iraremwo nĩ gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa ng'aragu, ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩhotorete kũheana irio cia ũteithio mathukuru-inĩ ma mũingĩ marĩa marĩ mwena ũcio nĩguo gũteithia arutwo gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Tuliweza kufanya survey kidogo tukapata kwamba watoto wetu wana drop out of school kwa sababu ya chakula, especially the lower parts of Ndaragwa. So tuliweza kuketi chini na ofisi ya mheshimiwa tukamapa zile shule ambazo zinahitaji msaada, na nataka kuhakikishia wananchi wa Ndaragwa kwamba all public schools, day secondary schools na primary schools zimekuwa considered katika hii chakula. Atongoria maugĩte kũrĩ na mũbango wa kwenja thiranga cia gũtega maĩ ma mbura marĩa megũteithĩrĩria arĩmi kũrĩma namo. Ngiribota Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thegio Peter Mwangi wĩ Nyandarua. Tũgĩthiĩ na mbere njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi ũndũ ũmwe na ciana ciao nĩ itabanĩtie mũcemanio kĩharo-inĩ kĩa William Olentimama kaunti-inĩ ya Narok. Matongoretio nĩ mwandĩki wa gĩkundi kĩa njamba cia Mau Mau Gĩtũwa Kahengeri maugĩte nĩ marĩkĩtie kwandĩkĩra kaunti 22 ũndũ ũmwe na President William Ruto ihoya rĩa gũtugwo kwa arĩa othe marũire mbara ya kũruta Mũkenya moko-inĩ ma mũkoroni. Maugĩte nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra macokio kuma bunge-inĩ ũndũ ũmwe na kaunti ciothe iria mandĩkĩire na kĩrĩa rĩu metereire nĩ macokio kuma kũrĩ President. Njenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri hamwe na ciana ciao magĩtũngana kĩharo-inĩ kĩa William Olentimama kaunti ya Narok. Ringana na mwandĩki mũnene wa gĩkundi kĩa njamba cia Mau Mau bũrũri-inĩ Gĩtũwa Kahengeri, marenda arĩa othe marũire mbara ya Mau Mau matugwo nĩ thirikari kumana na wĩrutĩri wao hĩndĩ ya mbara ĩrĩa yarũirwo kuma mwaka wa 1952 o nginyagia mwaka wa 1960 mbere ya bũrũri wa Kenya wĩgwatĩire wĩyathi mwaka wa 1963. Rĩu nĩ tũrĩkĩtie kuona hena mwana tũciarĩte na nĩ thirikari-inĩ, na rĩu nĩ tũkwenda tũmarũmĩrĩre nĩgetha matũhe kĩndũ kĩrĩa kĩngĩhota gũtũma kuonekane atĩ wĩra ũrĩa twarutire nĩ wĩra warĩ wa bata thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. O maugĩte nĩ marĩkĩtie kwandĩka marũa kũrĩ mbunge ya bũrũri ũndũ ũmwe na kaunti 22 na makamũkĩra macokio marĩa maronania mwĩhoko nĩ megũtugwo nĩ thirikari. Kĩrĩa metereire nĩ macokio kuma kũrĩ President William Ruto. Tũcokete tũkatwara marũa kwĩ President na tũkamonia atĩ andũ arĩa marũire wĩyathi warĩkia gũka nĩ matiganĩirio, na nĩ ũndũ woguo nĩ tũkwenda mamahe ithaka tondũ nĩcio marũagĩra, tondũ ithaka iria marũagĩra itiathire na mũthũngũ rũraya igũkũ Kenya itũ. Morĩtie thirikari ĩhekaheke mũtaratara ũcio nĩguo mahote kuona matunda ma thakame ĩrĩa yaitirwo na wĩrutĩri wao na aciari a ciana imwe iria ciĩ gũkũ mbara-inĩ ya Mau Mau. Na wĩhoko mũno na thirikari ĩrĩa ĩkuo, tondũ mwana ũmwe witũ thĩinĩ wa thirikari na nĩ akoretwo akĩaria na njĩra njega mũno ũhoro ũtwĩgiĩ. President mwenyewe onake nĩ arĩtie ũhoro wega witũ mwega mũno makĩria, na nĩ ũndũ woguo tũkũmera mahiũhie ũhoro ũcio wa gũtũteithĩrĩria tũtanagĩthira.
ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Thegio Jenga nĩ riboti yo na rĩu tukĩrora kaunti-inĩ ya Migori. Ambunge a kaunti ya Migori nĩ monanĩtie mĩrũgamo ngũrani igũrũ rĩa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratwarithio na mbere bũrũri-inĩ nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Ambunge amwe arĩa maranyita mbaru mĩrũrũngano ĩno nĩ mokĩrĩire abitha a borithi arĩa marahũthĩra hinya mũkĩrĩku gũkũ naguo mwahu ũrĩa ũraregana na mĩrũrũngano ĩno ũkiuga ndĩrĩ na umithio o tiga tu gũthararia biacara na mĩhang'o ya ũthii. Rĩrĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga akinyĩrĩirie atĩ no egũtwarithia na mbere mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari ya Kenya Kwanza guothe bũrũri-inĩ. Ambunge kuma kaunti-inĩ ya Migori nĩ monanĩtie mĩrũgamo ngũrani igũrũ rĩgiĩ mĩrũrũngano ĩno. Mũmbunge wa Suna ya Ithũĩro Peter Masara augĩte a Kenya marĩ na kĩhoto gĩa gũtetia thirikari ona kana kuonania kwaga kũiganĩra kwao igũrũ rĩa matua matiganĩte marĩa maratuo nĩ thirikari. Tutaandamana mpaka siku ile serikali itapata nafasi ya kusikia kilio cha wananchi. Tunalalamika kwa sababu uchumi sasa hivi hali ya maisha imekuwa ghali ambapo watu hawezi hata wakakula chakula 3 kwa siku. Masara nĩ okĩrĩire maabitha a borithi arĩa marahũthĩra hinya mũkĩrũku akĩũria abitha o wothe kũguraria mũrũrũngani oerwo makinya ma watho. Nataka niombe wananchi wote tukienda kwa maandamano tufanye maandamano ya amani. Tusiharibu mali ya wenzetu na tusiharibu mali zetu. Security enforcement officers in demonstration, they are to protect demonstrators. They are to protect properties. They are not supposed to have a fight with demonstrators. Naguo mwahu wa ambunge amwe nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia mĩrũrũngano ĩno na maugĩte no hathara irarehera bũrũri kũhetũkĩra ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na biacara cia andũ kĩũmbe. Nchi inaharibika kwa sababu ya maandamano. Mimi naambia wananchi, vitu inapanda bei kwa sababu ya opposition. Oho Mathias Robi nĩ amenereirie ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kwaga kũiganĩra na maumĩrĩra ma gĩthurano na gũikara igĩthogaga thirikari. Hao wanaenda wanavuruga. Hao vijana ukiseti Migori wamevurugia watu maduka, wamevunja vioo, wachukua vitu vya watu. Kisumu mtu wholesale mzima iliporwa. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga anĩrĩirie atĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩgatwarithio na mbere mũthĩ wa gatatũ gũkũ na atongoria kaunti-inĩ ya Kilifi makĩũria mũingĩ ũkĩyumĩria kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Amesema kila mahali watu waweke mikutano waweze kuzungumza masuala ya hali ya maisha ilivyopanda juu. Pia sisi watu wa Kilifi County tutafanya hivyo kwa sababu ni haki yetu sisi ya kikatiba kuweza kuzungumza na kuweza kushare ideas ya yale mambo ambayo sisi yanatupa kama wananchi wa Kenya. Ya kwamba sisi tuja na katika kichao ama bala ndani ya nchi. Atetia mugĩte maigwĩte thirikari ya Kenya Kwanza ina mbere na kũhatĩrĩria mũingĩ na mathogora ma igũrũ ma indo cia mũthingi. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Thegio wa Wangari Maria nĩ riboti yo na rĩu tũkĩrora ciĩgiĩ njũragano ya Shakahola. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki erĩte kamĩtĩ ya mwanya ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria ikuũ cia Shakahola atĩ mũhunjia wa maigerera Paul Mackenzie athire na mbere na kwĩtithia mũingĩ na mahunjio make thengia wa igoti gũkorwo rĩrũgamĩtie mahunjio macio make na akanyitwo maita merĩ. Minista Kindiki ekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩyo nĩguo gũtarĩria gĩtũmi gĩa abitha a ũgitĩri na a wathani wa matũra gũthamio kuma hĩndĩ ya ũthuthuria wa ikuũ icio cia Shakahola. Itĩna-inĩ rĩa kana rĩa ũthuthuria wa mĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola rĩrambĩrĩirie ira kũrĩa tũburi makĩria ma 40 tũratanywo gũthikũrio. Some Kenyans went and said, we suspect somebody is massacring people here in a particular police station. And I'm sure that police station has a OB. And so in terms of accountability, and so that we don't criminalize every police officer, you criminalize everybody, the way we do it Kenyan style, everybody is bad. The committee must also look at ways of pinpointing specific lapses and exonerating public officials, security agencies, or officers who did the work in the circumstances.
I believe the National Police Service, not the entire service, but some officers will have a case to answer, and other organs of security. I believe even the judiciary, some officials will have a case to answer at some point, and we'll get there. So, there was a report at Langobaya police station in 2020. It has never been acted until today. And this report was particularly about the activities in Shakahola forest, meaning if the kind of efforts which had been done previously could have been done on this particular report, maybe the Shakahola massacre could have been prevented or at least mitigated. It's my view. Na ripoti ya uthuthuria wa ikusha Shakahola ntukorwo twikurehera na njira ndikiru mohoro-ini maitu ma inoro hwaini na inoro thaa ithatu ihinda-ini riri twambe twumuke o hanini tu ni turacokereria na mangi maingi. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Comfort Homes, ahotani ageranwa ya wedia wa migunda na waki wa nyumba affordable. Riu ni makureheire Shamba for All campaign, mufango wa lipa mdogo mdogo kuri urariha deposit ya 10% only hari bloti balance ukaheo mwaka mugima hua. Kitegela Lenchani phase 6 bloti ne grima kana matatu ukariha 30,000 balance ukaheo mwaka mugima na iriga inie na bypass ya Konza area erako. Ohomena bloti Gethika Kirimambogo maema hiyo na koge koigena site visit ni o muthenya. Macerero wa Wabici Information House in Nairobi, bypass Meka Makis na Kitengela Mare Newton House. Limone 0704 724 986 and 0790 377 260. Ta imagine atere wena besha nini ta shiringi 200 shiringi 200 no futera Drought wera o mundu riu no egire na mucii wake na boma yangu wenyitere nyumba yaku umuthi ambiriria kuigithia muigana o wothe wa besha niguo hingie 10% deposit ya besha iria irabatarania kwinyitira nyumba wiyandikithie na kuhura star 832# kana ucerere www.bomayangu.go.ke ucoke wikire shiringi 200 ta mbeca cia kwiyandikithia na deposit yaku ya mbere ndukahetukwo oya ikinya umuthi wigire na nyumba yaku hura star 832#. Boma Yangu is a government affordable housing project. We mwega ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire na nikyo ndi haha nie mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ngundu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 850 ukariha deposit ya 1,100 na cio ingi urihe na ihinda ria mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia nĩguo kumbukumbu broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyũmba ĩtagwo Landfield Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. And there were 4 leprous men at the entrance of the gate, and they said one to another, "Why sit here until we die? If we say that we shall enter the city, the famine is in the city, and we shall die there. But if we still sit here,
we will also die. Do not sit in your situation and pity yourself. Arise and move forth, and God will grant you victory. Dial *811 *339# to get a rise. Niĩ nĩ ndĩrehinga. Mahira, ũngĩhota atĩa gũkorwo ũkĩhinga? Ũtakire ũmwe wa ndagũthaitha ũka gũkũ na ũnjĩre nĩ sorry mbere ya andũ othe uge ndũranyitaga nĩkĩ ngoragwo nyendete karani kaĩ roho wa raki wambĩrĩirie gũkũnyita nĩkĩ kĩratũma ũkene wona Sari arora. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu. Aremi a kahua githini gia Gatuyu Kumuthai Githunguri matigitwo na hathara thutha wa makonia 30 ma kahua karia marathimite na kumithia magetera gukendia githini kiu kuiyo. Arangeri eri autuko ni maratharikirwo ni aici acio hindi ya wici ucio. Charles Gikuga Kariuki na ripoti ino. Mikora ino irambire gutua dirisha imwe ya thito ya kuri arimi a githii gia Gatuyu Kumuthai maigaga kahua kao irethara na kahua ngonia 30 na gucoka gutahia kangi karia karatigitwo munanda-ini gakiuma na gutharikira arangeri aria mararangagira githii giki makifuja thito maikuwa kawa katwa igete thito atari komu maikuwa ngonia 31 ira ira costi milioni 1 kuma hau ni mokire guku minanda-ini magikuwa kawa kangi karia gatari komu ngonia ta 6 uguo. Kuma hau ni manyitire maocini maitu makimahura na makimatemanga. Niwe kinae utigete arimi guku makigirika ni gutara hathara kuona marakaya kuona kahua ga kimera kihituku mationire faida na oriri maranjitie kwiyumiriria mikora ino ya macokia thutha na gutara hathara ya makiria ma milioni 1. Murimi guku ndanona mbia ni ciorire twerirwo ciorire through mirrors na riu ningi gucoka kwira murimi ati kahua ni gathie na muici ni gugukorwo gwikuritu muno. Ni hindi turakoretwo tuoya utongoria wa githii giki na arimi ni maratwamukirite na njira njega muno na magetikira kurehe kahua. Kuguo kibarwa kiria kimbere itu ni kumaiguithia. Niwe kinae uri urakumithio ni atongoria guku mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba akiendekithia atongoria a ithii aria marahogurirwo ni arimi guthuthurio. Ithii ici citu itire kamera imwe itire thitima ni arengirwo ni Kenya Power. Ithii ici citu itituragia mawatchman tondu mbia cia kurima mawatchman ni ciareirwo ni acio marathire. Ithii ici tuturagia manager tondu ni magire kurihwo misara makiura. Arimi marendekithie thirikari kuheanaga urangiri wa borithi riria kahua karagethwo kuona hindi iyo no guo kinae mamanyamaragia na uici wa kahua. Kono tuhoe thirikari igerie uria mangihota tuone kana tuhote kunyita kahua kau itu at least kana gaicokere guku tuguthondeka muthenya uria tugucemania nigetha twaririe uhoro ucio na tuonetaga kana tuguteithĩrio na security. Kurumirira uici uyu riu arimi ni magite mwihoko wa kwendia kahua kao ithii-ini cia society ciao kuona makoretwo makiunwo guoko hindi ciothe mari makahua kao. No kuma riria andu acio maingatirwo tutire turaigua thirikari yoete ikinya kurumirira andu acio macokie 19 million. Arimi aria angi mararihagwo ciringi 80 ciringi 70 arimi aguku makirihwo ciringi 7. Gutuika riu murimi itua riria gutua ni ria kwehia kahua mukohoro kana hi meciria matware ithii-ini ingi na kuo kuu no ngumera atiriri ona kuu gutari security ona kuo matwarari no mage guteithika ku handu-ini ha Inoro TV Makomothai Githunguri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki.
Thegio gikuga tugithina mbere ikundi tiganite cia kuruira ihoto cia muingi ni imenereirie giko kia Jumamothi kia maabitha a borithi a session ya Central guku Nairobi gia kuhura uria wari mucirithania munene Willy Mutunga na ndogo ya gwita maithori. Mutunga na ateteri angi a ihoto cia muingi mathiite session iyo ya borithi ya Central makiuria kurekererio kwa Akenya aria manyititwo muthenya wa gatano hindi ya mirurungano iria yatabanagio ya gutetia thirikari ni undu wa kwambatira gwa thogora wa muturire. Ni wetitio mirurungano rucio ithe turauga ati na thina tondu kiu ni kihoto niguo katiba yugite borithi makiumira matikaye gugeria kugiria andu mathie na mbere na mururungano meke uria maretikiririe na ndirakenire hindi ingi ni turamenya ni kuri aria marakorwo makiheo pressure nene muno ni wana siasa ni makirwo mahuthire hinya muingi muno makiria mola kwagirire na magakorwo makirwo mage kurumirira sheria uria ya bururi yugite. Kajo ya guthurima wagiriru wa dini kurumirira ikuo cia Shakahola ni tafanite giikaro tauni-ini ya Maralal County-ini ya Samburu niguo kuoya mawoni ma atongoria a dini na muingi mbere yandikite riboti yayo ya muthia. Kajo ino iria isherete thiini wa kaunti ingi mugwanja guku bururi-ini amemba ayo maugite ati wira wao ugathira wona maheana riboti ya mendekithia mao kuri President William Ruto. Masiwadia wa Muriithi niwe wina riboti ino. Giikaro-ini kia bamwe kia atongoria a dini tiganite tauni-ini ya Maralal kaunti-ini ya Samburu, Kajo iria yathurirwo ni president niguo kuthurima wagiriru wa dini. Atongoria a dini ici marenda thirikari kubuthira mutaratara uria ubuthikaga utongoria-ini wa nyumba 10 niguo kumenya dini iria irabujia mabujio mogomu. Kama tungekuwa na njia ya kujua shida kabla haijatokea, yani tuwe na vile tunaweza kugundua shida za taifa letu mapema, si tu ya kanisa peke yake, shida yoyote ya ukora, shida yoyote ya ufisadi, shida yoyote ya mambo ambayo haiendi vizuri kimaadili, kama tunaweza pata njia ya kugundua shida mapema, then inaweza solfika mapema, haingefika mahali ya Shakahola imefika. Kajo ino ikiuga ni mawoni ma atongoria a dini amwe ao mendekithitie kanitha cia andu kiumbe inino amukaige arumiri ao matikoragwo na mitaratara ya kumakinyithia ona mamenya ni marabitithio. Shida ambayo imekuwa sana ni ya kwamba kanisa si ya mtu binafsi na kanisa ni ya community, na mtu anaamuka na anasema kanisa, anaanzisha kanisa na anafika pale kwa serikali na anaandikisha kila kitu na anakuja kufanya kanisa ni lake. Kwa hivyo kanisa likiwa la mtu ya mtu binafsi lazima kuwe na shida ndani kwa sababu ni yake binafsi. Kati ya shida ambazo inatukumba sisi, mambo ya kidini ni very emotive. Kwa hivyo mimi napendekeza hasa hata kwa wachungaji kabla wa kupelekwa gerezani ni mzuri wapelekwe pia wakati mwingine hospitalini. Mumemba wa Kajo ino Elirop ogite makoreto magitabania cikaro cia kwaranira na atongoria a dini tiganite kaunti-ini nyanya na kuria mathie atongoria ona arumiriri mareumirie kwa wingi na kubeana mawoni mao. As much as we have the freedom of religion, maybe some have gone wrong, so we came here for public participation of the state. The task force that was formed by the president to collect the views on public participation. They tell us what they are. We have been here, about 250 people are here. They have given their views. Very interesting, they came, so many people, and we are so happy. Muthia Kajo ino igacoketwo arire President William Ruto riboti ya muthia iria ikabuthirwo ni thirikari ugutua itua ria uthurimi wa makanitha rungu rwa dini itiganite. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi. Thegio wa Diana Ruto kuma kaunti-ini ya Samburu torore Isiolo kuria ataramu au tabia wa mai kuma kaunti iyo ni manyitanite na kurehe gikeno kuri aikaria matura makachewa na kambia juu wodini ya Bulapesa kaunti-ini ya Isiolo na njira ya gutabia miferethi ya mai kuma doforini ya Mabatini ginyagia matura-ini maya. Utabia uyu wa mai utanyitwo guteithiriria aikari kuhimbiria urimi niguo kunyihia wagi wa irio. Wajiru wa Marufu niwe wina riboti ino makiria. Aikari kuma matora makachewa na kambia juu kaunti-ini ya Isiolo ni makenereire ikinya ria ataramu wa utabia wa mai kuma kaunti ino thutha wao kumekirira mai matheru. Mimi nafurahi kabisa na nitalima na hiyo mapera yangu itapupuka. Furaha sana.
at least wakulima wa pande hii watakuwa sasa wanaweza kulima kuanzia mahali walikuwa wameachia, na pia hii maji itapunguza ile madhara inaletwa na magonjwa juu ya ukosefu wa maji. Watu sasa watapata maji safi. Mutaramu wa maĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mũbango ũyũ Charles Marta augĩte ikari rĩu nĩmekũhota kũrĩma na oho kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ. This is a call out to community members. I was told today that kisima had stayed 11 years without them being able to use that water. So there's something the ward commissioner said in the morning, which is for you to be helped, you need to also help yourselves as community members. Mũrũgamĩrĩri wa ũtaramu wa maĩ kuma kaunti ya Isiolo Gideon Njoki orĩtie thirikari nene na thirikari ya kaunti kũhĩmbĩria tabarĩra ta ici nĩguo kwarahũra matũũra. We came up with a project under the AEK Northeastern Branch for donate a pipe. That meant to sensitize AEK members to bring up resources and donate the pipes so that we can complete the project that had been started by other development partners. Aikari a matũũra maya moritio kũmenyerera mĩberethi ĩno nĩguo ĩmateithie gwa kahinda karaya. Ngiribotera Inoro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marobo. Thengio Wanjirũ wa Marobo, tũgĩthiĩ na mbere. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kwale nĩ imwe ya iria igairwo mbeca nyingĩ budget-inĩ ya mwaka wa kĩgĩna ya 2023 na 2024. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũgairwo ciringi bilioni 2.9, rũhonge rwa maĩ rũkagairwo ciringi bilioni 1.3, na rũhonge rwa gĩthomo rũkagairwo ciringi bilioni 1.5. Gavana Fatuma Chani augĩte tabarĩra cia ũkũria wa matũũra kaunti-inĩ ĩyo ikuoya gĩcunjĩ kĩa 40% kia budget hiyo. Tumepatia kipaumbele masuala department ya afya. Ya afya ndio tumepatia mgao mkubwa kabisa ambayo ni 2.9 billion. Fadhila na education. Education ndio tumepatia namba 2 na namba 3 ni water. Nafikiri katika mazungumzo yangu kila siku watu tunasema tunataka kuboresha afya na pia kuimprove mambo ya maji ili kila Mkwale aweze kupata maji safi ya kunywa na pia aweze kupata maji ya kuweza. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity nĩ atugĩtwo na ngerenwa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ya Life Achievement Award nĩ kambuni ya mohoro ma wonjoria ya Africa. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩratabanirio mũciĩ-inĩ wa Sun City Africa ya mũhuro na rĩrĩa rĩrarehete hamwe ngũthi cia wonjoria nĩkuo Mwangi arahumbirwo thũmbĩ ĩno nĩ mũnini wa president wa bũrũri ũcio nĩwe Paul Mashatile. Ngerenwa ĩno ĩheagwo mũndũ wĩhotanire wĩra-inĩ wake na akarehe ũkũria na ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ, na James Mwangi nĩ ekũranĩire ũtongoria-inĩ wake ũrĩa ũhotithĩtie bengi ya Equity gũtongoria gĩtarũ-inĩ kĩa Africa ya irathĩro na ya gatagatĩ. Na rĩu tũkĩmũrĩka tabarĩra itũ ya kiumia gĩkĩ ya itugĩ ĩrĩa yũkaga o mwambĩrĩrio. Beth Wanjirũ Mũraya agĩtuĩka mũnini wa meya wa Murang'a kwarĩ na atumia erĩ tu gũkũ bũrũri-inĩ arĩa mekĩrĩte ngũbia ĩyo. Kũhĩtũkĩra ũcamba na wĩrutanĩri wake athiĩte na mbere gũtambũrwo na kũheo mawĩra ma gũtigĩrĩra atĩ mũtumia nĩ aiguĩka mũgambo wake. Wanjirũ ũrĩa wandĩkĩte ibuku rĩa mũtũrĩre wake arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 90 arauga gũtirĩ mũhĩnga wagĩrĩirwo nĩ kũgiria mũirĩtu kana mũtumia gũkinyĩra iroto ciake. Tariki 14 mweri uyu wa mugwanja ni muthenya wa bata kuri Beth Wanjirũ Mũraya tondu ari na ũkũrũ wa mĩaka 90 agakorwo akĩrugũria ibuku rĩake rĩrĩa kũringana nake nĩ rĩa kũhe andũ mwĩhoko kũgerera rũgano rwake na makĩria kũrĩ mwana wa kairĩtu. Na ibuku rĩrĩ nĩkĩo ndĩrĩandĩkĩte nĩgetha mũndũ athoma akaigua ndirĩ handũ ndathuĩrĩra. Ndathiaga ngĩkaga na mbere nĩ gũthoma ũkona maikũrũka na mambato no mũhaka no nĩ maigũrũ ndĩmĩkinyĩtie harĩa na ndũkanambĩrĩrie ũndũ uge nĩ waremwo. Hĩndĩ ciothe wambĩrĩria ũndũ
ona ngĩkorwo nĩ waremerera haha, don't give up. Thiĩ wĩkĩre hinya, ũthiĩ ũmenye wakorwo gũthiaga harĩa na rĩu magũrũ nĩ maremera haha, hurũka ũcoke ũkĩre, no tigĩrĩre harĩa ũkwendaga gũthiĩ nĩ weka atĩa, nĩ wakinya. Agikinya kuhuruka wira muturire-ini wake wa Njiro uria umete kaunti-ini ya Murang'a, anakorwo ari kionereria kia marihi wa wirutaniria na ucamba. Ona atumia matari megera mweke wa utongoria, uhoti wa Wanjiru watamburirwo o tene na agituika umwe wa aria maturiire atumia njira. Ngithurwo Kanjura, ngithurwo deputy mayor, ndaikara kuo miaka 3, ngĩigua riu tamu 3, ngĩigua riu ndi ucio ti wira wa gutindaga guku nita gute wira, na tindu gutiari kamucara no tarawa nikuria muguthie gucerio. Twari deputy mayor cia 3 thiini wa Kenya, mwari wa Kenyatta. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editwo ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keiyo Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Sonko, karibu kae. Relax. Ni 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Janjez, kuongeza transaction fee uleta mkori. Make chaguo smart. Vuka to Airtel Money. Aje. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Niliacha nimua kutusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com.
Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ na rĩu tũraingĩra kũrĩa iharo-inĩ. Ngucanio cia World Rugby cia athaki a thĩ wa mĩaka 20 cikambĩrĩria tarĩki 15 o nginyagia tarĩki 30 mweri ũyũ wa mũgwanja. Timu ya China nĩyo yarĩ ya mbere gũkinya kiumia ũtukũ, gũkũ nacio timu cia Scotland na Uruguay igĩkinya hwaĩ. Mbĩtĩka ici ikambĩrĩria Jumamothi kĩharo-inĩ kĩa Nyayo mũciĩ mũnene wa Nairobi. And we have been trying since January. It was a very hard preparation, but we are ready for giving good games. We really looking forward to playing in the Junior World Trophy in Kenya. For most of the players and staff, none of us have visited Kenya before, so this is our first time into the country. So it's been great tonight to get such a great welcome from the folk there, the dancers there. David Cheriot niwe muhotani wa kiumia gĩkĩ wa ciringi nuthu mirioni thĩinĩ wa gĩũthi gĩa Kaende Jackpot Mbao. Cheriot arahotanire thutha wa kũratha mbĩtĩka 13 cia mĩbira na akagĩa na pointi 11. Akĩamũkĩra cheki ya kĩgĩna gĩkĩ, Cheriot augĩte akũhũthĩra imwe cia mbeca ici kũrĩhĩra ciana ciake thukuru nacio iria igũtigara agũcihũthĩra kũrĩhĩra mwako wa nyũmba yake. Nilituma kwa 063 na nikakuwa mshindi na nikatuma 2 shilingi 50 na nikapata 11 out of 13. Hii pesa nitatumia naye kusomesha shule na kumaliza nyumba yangu. Asante kwa shabiki. Na hau mwiroreri nĩ ho tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku kuma o rĩrĩa nyambĩrĩirie, na ngakĩoka atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera ceceni ya Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.